Minista wa Labour Florence Bore gwĩkinyĩtie mbere ya gĩikaro kĩa hamwe gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ Labour na ĩgiĩ Akenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri gũtarĩria mĩbango mĩerũ ĩrĩa thirikari ĩharĩirie nĩguo kũgacĩrithia mĩhang'o ya gũtũma Akenya kũruta wĩra mabũrũri-inĩ ma na nja rĩrĩa ciũria cia ambunge imũcũngĩrĩirie kũhithũria atĩ thirikari ndĩrĩ na rekondi ĩkoragwo ĩigĩte cia Akenya arĩa marutaga wĩra mabũrũri-inĩ ma na nja. That the workers who go out of the country to work in other places, like for example in the US and the UK, it means that the government of Kenya doesn't have It doesn't have. Immigration will only have people who will go out of the country for various reasons, for employment, for work, as a tourist, but not specific on employment. Then I am thinking that that is a very serious concern. It is. And it should be addressed. It is. First by this policy. And be addressed and by you two, giving us the funding to have the system. Mĩario ya Bore nĩ ĩtũmire ambunge magĩe na ũritũ wa kũmwĩtĩkia aingĩ makiuga gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi Akenya aingĩ makoragwo makĩgirĩka mabũrũri-inĩ ma na nja mategũtũmĩrwo ũteithio wothe nĩ thirikari kuona ndĩkoragwo na ũhoti wa gũkũrana kĩrĩa Akenya aingĩ makoragwo makĩgerera mabũrũri-inĩ ma na nja. Some Kenyans have suffered from our respective constituencies. We were left alone. No one could pick our call. The recruitment agencies, they could not be found. That's why I'm saying, Chair, it is so funny, it is so hurting that our officers also can sit in the ministry. They don't have information of how many staff have gone to be employed in foreign countries, and they are the people who have been doing the recruitment of these agencies. Surely they don't have even the numbers of the people employed in the country. No wonder they can go and meet 300 women suffering in Saudi Arabia who are just homeless, who have no help, and they were taken there by the recruitment agencies. Kũringana na Bore, thirikari nĩ hĩndĩ ĩrathondekire rũhonge rwa kũmũrĩka mabataro ma Akenya arĩa mathiaga mawĩra nja wa bũrũri na thĩna wa wagi wa kĩgĩna nĩ ũndũ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ o mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria motungata matiganĩte kũrĩ Akenya aya. We have just started a labor migration directorate in the ministry. It was not there. He is the acting secretary. He has only 5 staff. And you want him to give you a data of all Kenyans that go out of this country. We have no system, we are still doing things manually. Igũrũ rĩa maya, Bore nĩ athingatire mbunge kũhĩtũkia mĩtaratara ĩrĩa maharĩirie ya kũgacĩrithia mĩhang'o ya gũtũma aruti wĩra mabũrũri-inĩ ma na nja, akiuga nĩyo ĩkũmahotithia nginya kũng'ethanĩra na kambuni cia andũ kĩũmbe iria ikoretwo igĩkungia wara wa Kenya rĩtwa-inĩ rĩa kũmethera mawĩra nja wa bũrũri. And the agencies are growing day by day. We allow them to register on a daily basis. We've been at 500. When we came to the ministry, they were at 1,000. We were able to do vetting, and we reduced from 1,000 to 500 because majority of them were fake, were rogue, and were fleecing Kenyans. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.